Thukuru iria irathie na mbere gwako werũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Thika, itanya rĩa mũmbunge Patrick Wainaina nĩ gũkĩria gĩthomo, akiuga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa erĩire aikari na no nginya mabinge. Twĩna thukuru 56 na so far nĩ tũhotete kũhutia thukuru 45 thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, both secondaries na primary thĩinĩ wa Thika East na Thika West. Thukuru ya mũthingi ya Kameno nĩ gatagatĩ-inĩ ka iria igunĩkĩte na rũthingo rwa mathiga rwa Kũiriga. Mũrutani mũnene akiuga arutwo makoretwo makĩbĩtũkĩra ibinda rĩritũ rĩa andũ kuma na nja makĩmathĩnia, no ĩndĩ rĩu mathomo macokereria mekũthiĩ na mbere o ta mũtugo, tondũ nĩ gũteithĩrĩria kũgitĩra ciana citũ kuma kũrĩ andũ ori, na mũno makĩria ta cukuru ĩtuĩkage nĩyo rĩingĩrĩro rĩa andũ othe muthenya kana utuku rĩkathũkia nginya irathi, tondũ itirarĩ na dirisha kana irarĩ na marima gũkũ maraingagĩra kũu magathondekera bangi yao kũu. Thukuru ingĩ ikĩbakwo rangi wa gũcokereria, gĩko gĩkĩ gĩcokereirie ũruru wacio na gũciĩbe mothio merũ. Producer kana ciana ciuma gũkũ gwitũ thukuru itikoragwo cikĩte ũrũ, nĩ ciana ciekaga wega, na nĩ tũretĩkia rĩu hamwe na ũndũ ũcio twetwo naguo nĩ mheshimiwa witũ nĩ tũkũ improve all the more, nĩ tũgũthondeka maũndũ na ciana citũ no irĩ muonia maciaro mega, ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Kuona arutwo aingĩ mathiaga itĩna rĩnene gũtaba maĩ ma kũthambia na kũnyua, matangi maya megũkorwo kĩguni kũrĩ cukuru ici nĩ amu nĩ marĩbotaga gũtega maĩ ma mabũthĩro. Twĩna itagita rĩrĩ ũguo, twĩcua atĩ January nĩ tũkwambĩrĩria na kĩrathi kĩngĩ kĩa form 1, tondũ already CDF Thika Town nĩ tũhete irathi ithatũ iria ciĩ very much complete, na ĩgacoka ĩgatũhe laboratory ĩrĩa ĩrĩkĩte ĩtigairwo kũronchwo na ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ maratũthondekera washrooms. Tangi nene rĩa lita 10,000 nĩguo o thukuru nyone nĩ wagĩa na itangi, ciana ikĩhingũra gĩthomo ikorwo ina handũ ha gwĩthambĩra moko, i handũ ha kũnyuĩra maĩ matheru, atĩ ona cioro ciĩthambe moko ina handũ ingĩthiĩ gwĩthambĩra moko, ti theory nĩ practical. Thukuru 56 iria ciĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ibinda-inĩ rĩu arutwo nĩ mateithĩkĩte na indo cia kũthoma, ibinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere gũikara mũciĩ. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.